Andu angi mawira-ini kuria marutaga ri promotion ciarekereirio tene. Promotion ciarekereirio tene niguo Saitani akarehe ndiri na iremithia niguo oko muthigari wi mwarimu wi ndagitari wira uria urutaga ugakora heto mwana twandikwo thutha waku turoka tuthie tuguo tajeti niguo ugakoraga ni kore urainamirira niko kara gukuma ku na we na no ahetoketio uthie ngirendie wengi niguo roho wa ndiriri ni ukamatite andu aingi muno niguo muno na angi makamatagwo niguo ni kwenderio guoya angi makamatagwo ni roho wa ndiriri to kuku riera-ini ni kuri maroho mamohire niguo muthenya wa umuthi ndoka kuga andu a Ngai mohoke amen aiko he roho mundu aiguaga muohete wa ndiriri na ti guoya wendeirio niguo to tuagua uria wakwenderio guoya ri weregana naguo niguo ndokanagure guoya nima ona ungigabangwo ibango niguo guoya ndukanagure no ni kuri ndiriri ukaga ti guoya wendeirio ni roho kunyitire niguo ona ukionaga mundu toria tukugite haria kabere riria batie gwika undu tigua arawika ndakwira yes ni ndakugeithia we mwega murata wakwa ni ndi mwega muno na maritwa makwa njitagwo Simon K gakunyita ugeni muthenya wa umuthi ningikwiraga ukeigua we haria hagirire karibu sana na itanathie muno ni nyendaga gukwirira tumaundu twega ndina tuo na ndina tumaundu twega muno kuma gwa kambuni ino rona ehumbite matonyo maya ni maroneka Golden Dream Land and Properties Limited no le mahumbite wega to ni maramenya kwina heho na ngagikena muno so ndina broti ndirakwenderia na broti ria ndirathingata muno kana ire ndirenda ugure muno ni broti citwe nacio haha Matuki Vandini Baraka Gardens phase 4 tondu handu hau kwaria ma ona ungikiriro mbica cia kundu kune producer ni ukuona ni kundu kwega muno na ndirakwirire ni mugunda ukomeire rami na mugunda uyu ri wi ndagika 5 kuma Matu town ona ungirora Kivandini from Matu town to Kivandini it is just 5 minutes drive ona ringi ndagika 5 cikorwo ni nyingi muno ukorwo wi Kivandini kuma hau Kivandini it's a walking distance ukorwo wi mugunda-ini ukomeire rami kundu guko andu ni mambitie ku develop ndirakurire opposite mugunda ucio hena mukawa munene muno rakwo mukawa wa thungu na andu aria riu maronire opportunity ni ndironire he mundu uronire opportunity hau arauga atiriri ngwambiriria kurithia nguku guku nyendagie guku mukawa-ini uyu ucio ni aronire opportunity ya biashara na ona andu ni mambitie gwaka amwe ni mararima mugunda uria ni urakiona uria wirigirwo it is a gated community ugekirirwo gate uguo no ngiaka mucii waku tha ici ti ati ni kundu mundu akwingira uguo fio ni handu hega muno wirigirwo wega na oho riu ni hindi borehole irenjwo ni urenjerwo mai uguo no ngigura ikemwe kaigire wende kurima wina mai hau na ni ngwiraga atiriri murata wakwa kwa ihinda-ini riri urona ukienderio broti teno ciringi 350 ni wega muno ona korwo no kwihinyiririo ungihinyiriria uthii ugure ka broti ta kau tondu rucio rutioyo mbeca icio ngwiraga 350 wirore cingiruta tha ici tiguo cigakorwo cikiruta miaka 3 kana 2 guka cigakorwo ringi ci mbeca nini muno tondu nurakiona uria maundu marathie mekite atia no ungiigithia na ka broti ta kau ri umenye hindi yo gatigakorwo gakiuma uguo nyingi no akigua ni handu hahutitie rami na miaka iri rathi na mbere uguo ni handu harathie hongererekeire na njira nene muno na broti ici ni cia 50 by 100 itinitio wega kaihura wega ukenderio ciringi 350 cash na oho ni uraheo mweke wa kuriha na installment ya mieri 3 ni ciringi 499 ukahurira director thimu mukaraniria ukamwira director ni nguriha na mieri 3 kwenda kuigirira kina icio ingĩ ndĩhio kahora namba ya director ni 0727004455 0727004455 hurira director mwaranirie nake na ni njui ni ugukena wi karibu sana muthenya wa umuthi ndina ndungata ya Ngai ya njerera na ni ngakena muno ni gucerwo ni ndungata ino ya Ngai ni ndonire andu makiuga muthuri uyu ndi mwendete muno ahunjagia o ahoreire uguo na kiugo gikaingira wega ni reverend the one and only ningenaga muno nginya njira kihumo giake tondu ni menyaga kuru ni kuo horo koragwo kirire
tigwetherera uhoro Niguo. riu he muthingi ungikigua kana foundation ya mu Niguo tinumu wega. riguo riu haha uhoro ri no riu wakigua foundation imo kamenya how tigwetherera uhoro wiho so karibu sana. Thank you. Ningenete muno actually ni undu wa nginya topic iria twari nayo last time uhoro wigie arogi a kiroho na ngometa o arogi a tonua ni wacio na andu magikenio muno ni uhoro ucio na gikorwo ndirorire video actually ni ngumikira ha comment ni wirorere video tono nyende umirorere yothe uthikiririe uhoro ria wi hau so munjitekirie riu nigetha reverend atwaririe na tukimenye leini ile tukugera muthenya wa umuthi wi karibu sana. Asante sana Saimo. Ngai akurathime. Amen. Ona no gukihe kanya gaka niguo na ngakigoca Ngai wa matwini nigugeithia muthikiriria na mwiroreri niguo wa mitambo eno ya Saimo K guku andu maiguaga ndeto iria njega cia Ngai. Amen. Ona maundu maria maragithie na mbere bururi-ini tugakigoca Ngai ni kanya gaka ni tondu ciugo cia Ngai ni theru niguo na gutire gia tuhu amwe ni amenyagirira akiaria. Very true. Akiaria ni amenyagirira ndatuhukaga Ngai angiuga ni ariteithagia andu ake niguo ekaga tondu ndaragia kiugo gia kwiruta ho ati kana agacoka kwirira tondu anyi aragia uhoro wa kiambiriria o ikirikiro kiha haya ndaragia kiugo gia kwiruta ho gia kwiruta ho ndaragia ni no ngwire Saimo ndina gathina nigwenda uhe ngiri kana igiri no ni uramia andu ukuhe kaja tereke tuone hwaini uria gwikara no ni ndramenya ona kungithia atia niguo Ngai ndaragia uguo okay ni amenyagirira auga ni amenyagirira akiaria niguo uguo nikio twaragia ndeto ici twaragia guku ri niguo iria twathoma maandiko ni iria twateithio ni roho wa Ngai ri ni ndeto Ngai akoragwo amenyereire okay akiaria niguo uguo hindi ya Ngai uga no ateithie mundu ti kugeria geragia no ateithie reuga ni ekuohora niguo mundu ni ohoraga okay twina andu aingi muno mohoretwo tondu ria Ngai anjitire sector wira-ini uyu niguo anjikirie sector-ini ya kuohora andu na kumahingura maitho okay kuohora andu na ngikorwo ngwiciria he sector njega niyo tondu ngwiciria ona kiria kigiragia ringi maundu ma andu ingi mekike ni cioho ni ndu wa sector iyo niguo ungithie kiwanja kia matatu ri ni ukoraga kwi sector ya matereba niguo matani boy makondakta niguo na ni kuria angi metagwo kamagira aya kuihuria kamagira ri ucemanagia nao tauni kinya gatagati akuria Bungoma hindi yo stage ikoja na wacawaria nake kamagira ni akugire kuu guothe athia kuneane okay na tumagira ndoniona rimwe tutikuranaga muthii na mundu tai muthii kondakta ni amenyaga niguo no akorwo rione ndurathi niguo no tutiui niguo kamagira ndamenyaga ni sector iria igayanitio wira-ini wa matatu. Very true. Naguo tuoka guku wira-ini wa Ngai ri tariu weri uri o wabici iyo niguo to ni wohetwo coro kana karumbeta niguo tunyitagira tukahuha kamunyitira ni nyumo tukahuha okay uri o waho okay ranyita niguo iyo ni onyita karumbeta na ithuĩ tukahuha niguo riu nie sector yo Ngai korwo ndi wa kuohora andu na kumahingura maitho okay na kumateithia uria mangika niguo na sana andu aria maremagwo ni kuhoya ni ndutaga andu muhoere okay ini ukona mundu ndarahoyaga mundu agiria kuhoya karigwo kinya uria ekuga niguo ona uke mundu thia kesa kana mahoya handu ukona ria angi mahoire marira nawe aikarite uguo make mathirire tene karigwo atiriri kaya mahoyaga atia ona ni tene ni ndarigagwo niki ukikorwo gika itha kona andu marahoya makarira nawe umite ngiyeruka ugacokera yukuragio maitho kuu tambe ya nginya rigiti uguo urigagwo aya niki niguo ri mundu ukinyite hau na riu ri herubo twainaga gwa kunyu tukauga atiriri mwaga mahoya mumenye mutietereire muoyo. Very true. He kibugo kiugaga atiriri ati Jesu ugire hoyai to mahoya ni mahotaga shaitani niguo uguo mundu tahoyaga ndangihota shaitani shaitani ahotagwo ni mundu hoyaga na mundu mukiririria niguo ni uhoye no kiriririe okay ti uhoya ati joatie bagabaga
Nĩ ũhoe no kirĩrĩrie. Ĩyo nĩyo njĩra ya kũhota shaitani. Ũguo nĩ ngĩrutaga andũ ũhoro wa mahoya. Nĩguo. Na njĩtagwo Reverend Ayubu Gĩcĩgĩ wa Hemani. Nĩguo. Na ngĩhunjagia honokete. Amen. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ. Nĩguo. Ndĩrenda Saimo twarie ũhoro wa kũrũa na roho wa ndirĩ. Okay. Hau ndwagĩũka wega mũno. Roho wa ndirĩ. Tũrũe naguo. Nĩguo. Tondũ roho wa ndirĩ rĩ. Ithe nĩ Saitani. Ithe wa roho wa ndirĩ nĩ Saitani. Na nĩ Paũlũ augire. Okay. No harĩtio haha. Nĩ tũtigũthoma. Rĩu tũtigũgĩtonya maandĩko-inĩ. Nĩguo. Nĩgetha ũmenye mandirĩ maumaga kũ. Tondũ kwĩ hĩndĩ gũtumanaga. Piũ. Ũkaigua mũndũ nĩ atumanĩrwo. Piũ. Ũgakora hĩndĩ ĩngĩ maũndũ nĩ megucia mũno. Na njĩra nene mũno. Kwanja kwĩ andũ meke mũtino kĩa maũndũ kwĩgucia. Ũkona mũndũ nĩ athiĩ ona nĩ karũni etia. Gagĩkauma. Kĩrĩa kwendaga kũgũra rĩ. Kaburoti karĩa kuonete gakagũrwo. Rĩu mũndũ ũcio mbia ci moko. Na kaburoti nĩ kagũrwo na ndwĩcokia. Rĩu arendwo acihũthĩre agathĩrĩka akĩrĩha. Ũngĩ agoka akendia nyũmba. Nĩguo. Na yake akĩendia ndiuma na ndirĩ ĩgũrirwo ihenya. No harĩa gũthiaga kũgũra rĩ na nĩmekũrĩkanĩire rĩ. Nĩguo. Wathiĩ ũkerwo atĩ mũtumia na ciana he kaũndũ maraugire. Tareke twambe twĩke mũcemanio. Na yaku nĩ wendirie. Ũyĩ. Ndakwĩra. Rĩu roho ũcio rĩ. Nĩ roho wa ndirĩ. Nĩ roho wa ndirĩ. Nĩguo. Na nĩ roho ũrĩa ũcerithagĩria maũndũ. Ũgakora mũndũ ũyũ rĩ. Ona abatiĩ kũheo ngari nĩ Ngai. Ena mĩaka 30 kana 40. Na agĩcerwo 50. Rĩu araheo na 82. Athiĩ akĩmakaga. Ona ndangĩkua. No akuhirwo. Ona athiĩ agĩkũmaga ndereba. Ũcio na angĩkua ahũrĩrwo ho ni bararĩ. Ũguo mũndũ ũyũ rĩ. Nĩ arĩ aheo ngari nĩ Ngai. Ũguo nĩ gũthiaga ũguo. No rĩu rĩ. Yoka ena 82. Mũndũ nĩ arĩ aheo kanyũmba kega kinya arĩa ambataga na stairs. Nĩguo. Mũndũ ũrambata ũguo kinya agakena. Rĩu aheo rĩrĩa arathiĩ na mĩtĩ. Au nĩ yake. Rĩu ti ndirĩ yohire. Irathimo igacererwo. Nĩguo. Mũndũ gwĩtwo Danieli nĩ ngwenda tũthome ũhoro wa ndungata ya Ngai gwĩtwo Danieli. Nĩguo. Raini ya 10. Danieli 10 raini ya 13. Danieli 10 raini ya 13. Okay, nĩ hode actually. Nĩ hode. Mũndũ ũcio wa Ngai rĩ. Ahoete Ngai. Nĩguo. Na Ngai akarekereria indo. Nĩguo. Andũ angĩ nĩ mahoete Ngai na akaigua. Na indo ikarekererio. Nĩguo. No mũnene wa thĩ no rĩ. Nĩwe etagwo atĩa? Mũcukani. Nĩ mũcukani. Nĩwe Shaitani. Nĩwe Shaitani. Na nĩkĩo kinya arĩa marĩ igũrũ rĩ. Rĩrĩa maiguire atĩ Shaitani ti njerohwo matu-inĩ aharũrũkio thĩ rĩ. Nĩguo. Maugire wũiya wakwa. Nĩguo. Kaĩ arĩa marĩ thĩ. Me thĩna-inĩ. Nĩguo. Ũguo Danieli nĩ ahoete na indo ciake ikarekererio. Nĩguo. Rĩu agĩcoka kwĩ Mwathani kũmũria atĩrĩrĩ, ndakũhoya ũhe kĩnarĩ. Kaĩ twakĩrĩkanĩra gwathiria andũ aingĩ nĩguo maugaga. Nĩguo. Ũkahoya Ngai ũkamwĩra Ngai nĩ ndakũhoete mũthuri. Nĩguo. Na ndarĩ oka. Na wanjie kũhoya na 22. Rĩu ĩna 49. No ũkorwo nĩ arekereirio. Arekereirio. Nĩguo. Ũngĩ arahoya mũtumia. Ũngĩ arahoya maũndũ mega mamũkore. Nĩguo. Ndirĩ igoka. Ũngĩ ũrahoya kawĩra. Kawĩra. Nĩguo. Ũkona kawĩra kau makegucia. Nĩguo. Nĩ roho ũcio ndĩrenda tũrũe naguo. Nĩguo. Na tũkũnina na njĩra ya kũhoya. Na gũgĩtarĩria andũ a Ngai tondũ no ũngĩhoera mũndũ nake ũtaramũtarĩria. Mbara yendaga kũrutanwo. Nĩguo. Ona ũngĩenda kũrĩa na gũkũ ũguo rĩngĩ tũgĩcara Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ rĩ. Nĩ nyonaga tũhĩ tũgĩtwarwo rũĩ-inĩ maithe. Gakerwo kendwa no tega. Nĩguo. Ũrĩa ũtegete. Na andũ aya Ngai no twendaga kũmaruta. Nĩguo. Maũndũ mamwe no meyohorage. Okay. Ithuĩ tũkamateithagia kũrĩa kũritũ. Mamwe rĩ. Mamwe makeyohoraga. Okay. No marĩa maritũ rĩ. Tũkaingĩrĩra tũkamateithia. Ũguo kũgerera kiugo maũndũ nĩ makwĩyohora. Nĩ mekwĩyohora. Okay. Akĩrĩ kiugo kĩombire thĩ na igũrũ. Nĩguo. Akĩrĩ kĩombire thigiriri. Na njogu. Kiugo. Ĩni. Kiugo gĩkaga manene. Nĩguo. Na mĩtĩ yothe na kila kĩndũ nĩ kiugo. Nĩguo. Na ngwĩragwo ngĩthiĩ gĩthaka ũrore mĩtĩ yothe nĩ green no green icio itihanaine. Na ũgeka research ĩyo
haya ona ũngĩthi gĩthaka ũkore kinya mĩtĩ mĩthemba ta 200 o mũtĩ wĩ ngirini yaguo ala nĩgetha ũmenye hinya wa Ngai niguo no ngiuma na haha nja ũkĩinũka ora ndiakĩambia gwĩka mathabu rĩu macio rĩu thaa ici ũrore mĩtĩ gũtirĩ ĩhana gũtirĩ ngirini ĩhana ĩrĩa ĩngĩ niguo no thiũrore na mwĩrore witũ na mũthikĩrĩria thiarore nĩgetha andũ makamenyaga hinya wa Ngai mĩtĩ yothe nĩ ngirini no gũtirĩ okorwo nĩ ngirini ya mĩbaũ tiyo ya mĩkorobia nĩma tiyo ya mĩkambura ya mũkorobia tiyo ya mũcungwa na tiyo ya ndimũ na tiyo ya mĩeno tiyo ya mũiri tiyo ya mũthĩga na tiyo ya nyeki nĩguo na ciothe no ngirini nĩgetha andũ makamenyaga hinya wa Ngai. Very true. Danieli indo ciake ikirekererio agĩthiĩ he mwathani akĩmũria atĩrĩ baba karĩ kĩ akĩrwo indo ciaku ndarekereirie tene nĩguo Mikaeli atũmirwo nĩho ndĩrenda ũthome gwĩkorwo wega wothe wa Danieli mahoya make mothe rĩ athamaki a gũkũ rĩera-inĩ nĩo manyitire andũ aingĩ nĩ manyitĩirwo indo ciao ũkamatĩrwo ũkanjia mwaka ũgakamatwo ũkerwo kinya hau wakinya nĩ wakamatwo we ũkanjia wĩra gagamatwo rĩu ũrakamata atware kũ ũyũ herithĩke tota rũhore wona wa gũita andũ ũtukũ ũkaigua nĩ waitwo ũngĩgoka gũitwo rĩ mawĩra maitirwo tene nĩ kũrĩhĩkĩrio nĩguo ũkona mũici agĩũka haku gĩtanda-inĩ rĩ atuire ngĩti tene nĩma Adiru na Osimani atua mũrango wa sitting aingĩra rĩu ũkĩmuona haku mbere no konginya nĩ arĩte nyũmba ĩyo kaingĩ ciana witũ ciatuĩke kũndũ ikanjia kũruga cabaci mbeca cia kĩnyuĩte bangi mwene akĩrigũka ĩkora nuga cabaci toro na ndirakĩrugĩte cabaci ĩkora rake membicĩ bakĩruga cabaci nĩguo gũkĩendaga kuga atĩrĩrĩ ũngĩona nĩgetha tũthome ha tũraria ũhoro wa gũkamatwo nĩguo no na andũ arĩa momithagio ũtukũ mũndũ akaigua ta kĩbũng'a ona ageria kwaria kinya gwĩta Ngai ndangĩhota nĩguo mũndũ ũcio ũraigua mũkamate rĩ rĩu ũcio nĩ mwĩrĩ akamatwo physically maũndũ make makamatirwo tene makĩninwo rĩu ũkonekana ũyũ ũtigarĩte mũndũ ta ũcio biacara nĩ ngamate mĩrango yothe nĩ mĩhinge na nĩ mũnyite nĩguo rĩu agĩũka gũitwo haha ararũa na gũitwo no ndaramenya atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mathũkĩtio nĩ maigana atĩa rĩu maũndũ ta mau nĩmo tũrutaga andũ kwĩyeherania nĩguo na maroho mau na guoya ũcio na magongona mau moru. Danieli 10:13 Danieli 10:13 kuga atĩrĩrĩ no mũtongoria wa bũrũri wa Perisia reke njokere rĩngĩ no mũtongoria wa bũrũri wa Perisia nĩeyumĩrie harĩ niĩ matukũ 20 nĩeyumĩririe harĩ niĩ matukũ 21 thikũ 21 o nginya Mikaeli agĩũka akĩndeithia na nĩwe ũmwe wa atongoria arĩa anene ningĩ rĩu arekanĩrĩrio na athamaki acio a Perisia horera roho ũcio wa athamaki a Persia nĩ roho ũrĩa ũnyitaga maũndũ rĩera-inĩ Persia nĩ ĩretwo Perisia na Gĩkũyũ Danieli rĩ na nĩ thoma Gĩkũyũ wega mũno na nĩ wa Naikuru no nĩ gĩthomo gĩkĩ gitũ nakĩo no kĩega na nĩguo njĩra atĩ ndiũ gũthoma Gĩkũyũ nĩ ũgeragia kũrĩ andũ mehaha Mũrang'a kana Nyĩrĩ na matingĩthoma ũhoro wa Danieli rĩ nĩguo warekereirio thikũ 21 mbere na no gũcakaya aracakaya akiumĩrwo nĩ mũraika akĩrwo we tia gũtetia Ngai nĩguo indo ciaku ciarekereirio tene cikĩnyitwo nĩ athamaki a Persia nĩguo nake Ngai akĩiguĩra Danieli tha agĩtũma Mikaeli agĩũka akĩhũrana na mothamaki mau na Danieli akĩnengererio indo ciake. Mikaeli rĩu nĩwe wokire akĩhũrana na mothamaki mau tondũ Danieli ndangĩahotire kũhũrana namo imwe mũndũ ndangĩhota mbara ingĩ nĩ cia kĩroho mbara ingĩ rĩ nĩkĩona mũndũ nĩ aitwo ũtukũ nĩguo no ndangĩhota kũgũtha mũndũ ũcio ũramũita ngundi kinya gũkaya ndangĩhota tondũ thamaki ũrĩa ũmũitĩte rĩ ti wa mũndũ marona no ũthiũ nĩ roho nĩ roho nĩwanyita rĩu Danieli maũndũ make manyitĩirwo roho-inĩ kinya Mikaeli agĩtũmwo oke arũe
na thamaki acio merĩra-inĩ ya Persia, Danieli agĩkinyĩrĩrwo nĩ indo ciake. Ũguo ndirĩ ya Danieli yarĩ ya thikũ 21 nĩ kũnyitĩrwo anyitĩirwo. Ni agakamate ona gũkĩra andũ makamatĩirwo anga. Nĩguo gwĩtagwo atĩ ũmekamati wa anga. Ũgakamatĩrwo. Nĩguo. Ũgakamatĩrwo. Gũtirĩ ona kĩngĩonia. Ni ona gĩikara wĩ mũmaku. We. Ni. Tondũ nĩ ũramenya nĩ kũũru. Nĩguo. Na nĩ mũndũ nĩ abiraga. Ni ũkaigua. Ona mũndũ makaga gũtarĩ gĩtũmi. Kaigua mũndũ aigua mũmaku ndũĩ ũrĩa araigua. Nĩguo. Akaigua ndagabahua. Agatuĩkĩra. Nĩguo. Rĩngĩ akaigua kwĩ maũndũ maramũmakia. No nginya ũkorwo in the spiritual realm. Kwĩ mbara enayo. Nĩguo. Rĩu andũ aingĩ matũraga nacio na matimenyaga. Matiramenya nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Mũthweri akiuga atĩrĩ, usipobomoa ufa utajenga ukuta. Nĩguo. Tita tũhuti tũu tũmeraga handũ karũthingo-inĩ. Atĩ ũngĩaga gũtũbomoa hau tũgaka rũgiri ũtakahota gũtharia. Namo maroho maya mangĩkirĩrwo mandirĩ. Danieli ohirwo thikũ 21 agĩkũrana na ihenya mũno. Akĩmenya haha hena ndirĩ rangia. Nĩguo. Akĩrĩrĩra Mwathani. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thesalonike wa mbere 2:17. A Thesalonike. Paulo arauga niĩ kwanyu nĩ nyendaga gũka no Saitani rĩ. A Thesalonike wa mbere wa mbere 2:17. Paulo arera kanitha wa Thesalonike. Atĩ niĩ kwanyu nĩ nyendete gũka no Saitani rĩrĩa njĩkĩire mbĩhĩnga. Haya. Nĩguo. Ũguo tũkĩaria ũhoro wa ndirĩrĩ. No igua Danieli na one of the major prophets. Nĩguo. Nĩ akũnyitĩtwo thikũ 21. Nĩguo. Ũyũ nĩ Paulo mũhunjia. Ndakwĩra. Nake arauga niĩ kwanyu nĩ nyendaga gũka. No Saitani rĩ nĩ ahingĩrĩirie gũkũ. Nĩguo. Tathoma. No ithuĩ ariũ a ithe witũ tondũ nĩ twatigithanirio na inyuĩ kahinda kanini ha ũhoro wa mwĩrĩ na ti wa ngoro, nĩ twageragia na kĩo kĩnene makĩria gũcoka kuonana na inyuĩ ũthiũ na ũthiũ, tũkĩmwĩrĩgagĩrĩra mũno tondũ nĩ kwenda twendaga gũka kũrĩ inyuĩ na makĩria niĩ Paulo. O kaingĩ nake Saitani anatũgiria. Haya. Ũcio nĩ Paulo mũhunjia. Na akĩandĩka Thesalonike ũmenye maya mangĩ nĩ andĩkĩte. Nĩguo. Ũguo ti hĩndĩ areruta kũhunjia. We. Arauga niĩ rĩ nĩ nyendaga mũno tuonane na inyuĩ kinya ũthiũ. Tondũ twatigithanirio mĩĩrĩ no ti ngoro. Nĩguo. Na rĩrĩa othe twĩriragĩria gũka kũu rĩ Saitani anatũgiria. Andũ aingĩ Nairobi ĩno magiririo kũinũka. By the way. Dithemba. Abategũkĩinũka. Nĩguo. Na mayũmagia mũno. Dithemba niĩ na ndinũka arĩa andũ othe mekuo. Nyendaga gũthiĩ Januari. Januari yakinya rĩ nĩ thukuru mũndũ agwĩciria. Reke ciana ciothe cioke thukuru. Nĩ ngathi Easter. Reke mahinge wena. Easter akauga mbura ĩrĩa ĩgĩcagire. Ndũngĩthiĩ ũkarwarĩre kuo. Ũkaringa mĩaka. Mũndũ ũcio nĩ ndirĩ ekĩrĩirwo. Nĩguo. Ya kuonana na andũ ao. Okay. Igekĩrwo tu. Paulo arauga atĩ nĩendaga gũthiĩ kuona kanitha ũcio. Nĩguo. No Saitani anagiria. Nĩguo. Topic itũ mũthenya ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ. Nĩ kũrĩ roho ũrĩa ũgiragia. Nĩguo. Ũndũ wĩkĩke. Nĩguo. Nĩ harĩ roho ũrĩa ũgiragia. Na nĩguo tuoka kũndiru naguo. Ũragiria Paulo na akamaubũrĩra. Ithe tuguo twathoma. Nĩguo. Akameona mũndũ ũgiragia watũhingĩrie gũkũ rĩ. No mũthuri ũyũ. No mũthuri ũgwĩtwo Saitani. Nĩguo. Angĩkorwo mũndũ ta Paulo nĩ arakũrana na nĩ mũhunjia, mũndũ ariũkanagia, mũndũ aringaga ciama, no arageria kũgerio na roho wa ndirĩ na akagirio. Nĩguo. Danieli arĩ mũnabii, na Danieli niwe waugaga niĩ nĩ ndĩrirĩrie gũkona maũndũ marĩa mothe ndarathire makĩhinga. Ona ndakĩrathĩte maũndũ, he mũndũ warathire maũndũ maingĩ ta Danieli. Ũcio arathire maũndũ kinya maritũ mũno. Kinya ĩkĩrwo nĩ Ngai mayo makahinga ũkomete. Nĩguo. No igua ona arathĩte ũguo roho wa ndirĩ nĩ woka wa muoha. Ndakwĩra na nĩ arona mbere matukũ maingĩ mũno. Na roho wa ndirĩ rĩ ithe wao ndakwa nĩ Saitani. Nĩguo. Na Paulo nĩ uga atĩrĩrĩ ona arĩa matuohire ũrĩa ũgiragia
Oke kwanyu ri. Niguo. Ni muthuri uyu. Ni Shaitani. Ni watu nitwendaga niguo. Andu angi mawira-ini kuria marutaga ri. Promotion ciarekereirio tene. Promotion ciarekereirio tene. Niguo. Shaitani akarehe ndire. Na iremithia. Niguo. Oko muthigari wi mwarimu wi ndagitari wira uria urutaga. Ugakora heto mwana twandikwo thutha waku. Turoka tuthie tuguo tajeti. Niguo. Ugakoraga niko riu urainamirira. Niko kara gukuma ku. Na wewe na no ahetukitio. Uthie ngirendie wengi. Niguo. Aria angi mwena othe magithie. Wira uria mwanjirie ati we no we uikairio ta mundu ranjie wira ira. Na wanjitie miaka 20 mithiru. Ni roho wa ndire. Niguo. Ukagiria andu magia promotions. Roho wa ndire unyitaga muhiki akarega kuhika ithaa riria riega. Niguo. Kauga beacire. Reke nyambe njikarange ni ndirio munini. Agacire akajia gucire 19. Agacire aikinya 24 arika reke makahika. Aya kauga ndai na ihenya. Agacire kauga 27 nyina akajia guthethuka. Muiritu ucio ni roho ikirio wa ndire. Niguo. Akaiguithio tiga ni tene. Kaguthathate. Aguthathate kinya itura rikamaka. Akauga ni ngire sawa muthuri ni wake ona itange kienda. No na andu aria mehiko-ini uria maragerera yundu. We akambia ko ni niguo maugaga. We yundu gutigiruria tigite ta kihiko na mai mahiu no curu muhio. Na ngaragu. Aigerio guo akaguthathate bai. Ngoro yake kajia kumwira atiri anga ni ndateire raini. Ni ndĩrenda kuhika. Riu kona ni atukora. Atua muhunjia. Gukanira gutige gathuri gakuithetie. Kamwira hena ko kena 8. Keho roke kari ngoma. Ni kaguru karotuku. Akwari nguguru karia nako. Ndĩrenda bote. Tondu riri abatie niguo kuhika ni ohirwo niguo ungi haria abatie agie ciana wega ageire kamwe akiohwo akiuga ndarenda kwamba kugia kangi riu kaigana kena thate bai ona we riu ni akinyire menopause ithi ndake ng'ang'ana kwa ndagitari ni ndawa iri kwe kunyua gutire roho ndire niguo rutaga wira niguo ukagiria jane hikanie Ria ina miaka 25. Na no iko yake hikaniria ki mundu hikanitie mukaka orari nitumutaraga ni agerete. Nima. Honi agaikara tha ikaguthathate. Ikorio ni mama ni tata we. Ai. Ngania witu. Akauga horerai. Horerai. Yori ikauga ni uri agahikia. Ni agakorwo umite iguru. Gahikia mwarimu. Ndayuka kumwira ati mwanake tocio arimo there mahikire. Niguo. Okaigua kiuga atiriri. We akahikia ndagitari. Ni uri areihuria. Niguo. Ni roho muru umunyitire. Wajia kumwira atiriri. Niguo. Ona gicagi kiu na hikia riothe acamanagia nao ri. Tia kirathi giake. No ni Shaitani wenda gukegocithia haria marigiririo iri bohoro. Okay. Ni Shaitani wenda kuhuha biringi. Niguo. Ukaguthathate thiri. Niguo. Ukaguthathate bai. Kinya ya ngari ni okeo muthe thonga. Riu ni witirwo muthe. Riu na bote ri. No ambirie kumia mbue. We na bote ni umirie. Ndakwira. Ona angi makiumagia na thate. Riu na bote ni umitie. Riu niguo urauga atiriri. Kaitangi giethero mundu no kwena twiri. Ukauga tuiretu twiri. Ingithura. Ukaharoneka ihe. Ni tikura. Ukandire ringi. Iri cio ironeka. Kaire we kengiri. Ukauga uroneka ri. Indi ukinye ni gwetherwo. Ukauga uroneka ri. Mwari KU. Na muria form 4. Abata tuiguane. Ndakauga atiriri. Na ona atanagia mwari ri. Ni agite kingi na gikoragwo ki military. No riri. Ona gukihikia tocio ti uru. Tondu maundu ni mabocaga ringi mutiganie na mutumia mukuru. Ringi ni weria rais. Niguo. No ruwe time ni yako. No ari na time. You had time.
roho wa ndiri uyu kunyita uri ora ni mwega tondu ni ahikite akigea ciana riu we wari na time ukirega ukiuga ni guciria ikurukagia mubuto kinya haha na guciria geto mihuko guku witage kiyuyu mundu eta yuyu nena 39 riu ucio no tangara last born kwa ngoma to wina 39 ri ni mukuru no rehita yuyu ri yuyu ri niguo ithe ndu mundu bati uko wi committee ya thukuru kwanyu ni ukirora we muciari uthuritwo kinya committee niguo we wa nyumba 10 kinya ituhura ndakwira no rehita kiyuyu roho wa ndiri ni ugerete ngero nyingi muno roho uyu ni utiragia maundu ona nuonaga mundu ihinda riria abatie gwika undu tiriweka undu ucio ugakora ni wegucia muno ona he mundu we ukoragwe na aciari mundu we na aciari yake ena ithe ena nyina kwaja kwi andu very lucky niguo ena nyina nena ithe niguo no mundu ucio ri roho wa ndiri ukamukora ndakanateithia nyina ndakanateithia ithe ndakanagure ithe nguo kana ki na no iguru gutea muciari kwaja ta Shemu arathimirwo ni kuhumba ithe very true kuhumba tu muciari niguo Shemu kiuga akirathimwo ukanyitwo ni kiroho no urika no gikuyu kiugire mbari ya ngeke gakorwo itari eka riu roho wa ndiri ukanyita mundu akegucia no ngaka kioro aciarire makahuruka aciaria makua makenegenaga na nwari na ihinda na ti ndonene mendaga niguo mendaga magakuona mendaga magakuona no riu we ukigia ndiri ukinyitwo ni roho wa ndiri mundu akaninaga miaka kinya 3 atari ona muciari na muoyo riu mundu ucio gakorwo ati araikirio roho ucio tondu korwo amatea ri he kirathimo angigia niguo no nigetha ndakagie ri akaikirio roho ucio niguo andu aingi roho wa ndiri ni umanyaririte muno Saimo ukona mundu gutiri undu wake ukinyanagira in time niguo gutiri undu wake no nginya undu ucio wigucie no nginya wigucie haria gwetereire tiho ukagira niguo haria gwetereire tiho ukagira ona aria angi nimekuona mbia mahande hindi akubatie we ikegucia we nigetha hande thutha niguo nigetha ciaku igakorwo kariua roho wa ndiri niguo rutaga wira ciari angi itigikuire uko ni mbembe ciaku tondu cia andu ani ciambire ciurwo ta ciumia 3 we ciaku ahanda burekete igikia itigitie thiku igiriki ikahana itunguru ndakwira ukariga gwate mugunda no uria ni marigainie na guku no uria ri ni roho enaguo wa ndiri niguo na roho wa ndiri ni unyitaga andu othe nikio tukire kwira andu maikare makihoyaga to Daniel tiga ahoire agikinyirwo ni roho akirwo we indo ciaku ni ciarekereirio niguo kiria kioru nawe ni roho uyu ni roho athamaki Persia manyitire indo ciaku mundu gwitwo Paulo akiaria thiini wa Korinitho wa mbere 16 Korinitho wa mbere 16 no igua ni ekuhetwo haria ha Thessalonike niguo ni araria kauga atiriri nitakuhingiriria hingiriirio na thu ni nyingi wa mbere 16 wa mbere 16 chapter number 16 thome Korinitho wa mbere chapter number 16 chapter riu ni na guku mugane 116 no problem 16 line ya kenda turario horo wa ndiri nigetha tucoke tuonie andu atiriri mundu eyauraga atia we maundu maku megucitie ri niguo ati wanjagia kaundu gakegucia ta muko ona gukiri andu manjagia thukuru Saimo na andu macokie mukwa thutha ukona mundu manjitie thukuru na first born wanyu na thari agicokera miaka iyo 3 wanu agicokera ino riu agoka akahitukwo riu ona kinya akerwo hitukio riu akatindikagwo ni kwega riu gutacokeragwo ithuĩ twagithomaga na andu mena nderu ugakora mundu acokerete kirathi kimwe mundu ina kibandi 6 niguo mundu ina kibandi guthurana
ne 6 ne dire niguo roho cio niguo cerithagiria ko kahituko kona mothomaga na fastborn ya uyu uhituketwo ni ciana ciao 4 we mwarikia na kao namba 5 riu ko wiki mwana ume ona kuruira hau ona aruage tu baba badiko rĩu gatirĩrĩ nĩ gũkorwo nĩ ta hingũrĩirwo mũrango mũnene ngakĩona hingo ya kũruta wĩra mũno kuo nacio thũ nĩ nyingĩ Timotheo nginye hau ta thoma hau Timotheo okay Timotheo angĩũka rĩ menyererai atĩ aikare kũu kwanyu atarĩ ũndũ egwĩtigĩra nĩ gũkorwo nĩ wĩra wa Mwathani araruta kinya hau Paulo akiuga Timotheo oka kũu rĩ nĩguo arute wĩra rĩ nĩ tondũ we kũrĩa rĩrĩ nĩ ahingĩrĩirio okay na kauga ona thũ rĩ nĩ nyingĩ mũno thũ rĩ nĩcio irehagĩra mũndũ ndire ya maũndũ thũ na nĩ thũ nĩ arata Simon akĩrĩa matarĩ atumia ona andũ marenda kũhikio ahiki mũndũ ahota gũka akwĩre atĩrĩrĩ na nĩ kaũndũ aigua na hau atĩ Simon rĩ for example rĩ nenda kũhikia Mary mũndũ agoka kahora akũria Simon we serious wahikia mũkamũria atĩa ũkamũria atĩ ndĩraiguire nĩ ũrenda kũhikia Mary na otekũĩ nĩ ũru akwaria ũkauga thĩ ndaugire ndigũtũra ũguo nĩguo Shamba ni title. Kabuni ĩrĩa ũtongoretie harĩ ũheani wa title deed nĩyo Golden Dreams Land and Properties Limited. Rĩrĩ tũrakũngũĩra mĩaka 4 ya wendia wa mĩgũnda na ũheani wa title deed. Nĩ tũrakũmenyithia nĩ tũhũrĩte bei thanwa kwa project-inĩ citũ ciothe. Malindi Precious Gardens Phase 2 dakika 30 kuma Malindi Town buroti ya 50 by 100. Rĩu nĩ ciringi 110,000 cash handũ ha 130,000. Nacio quarters nĩ 175,000 cash handũ ha 200,000. Leo Matu Baraka Gardens Phase 4 iria nĩ dakika 5 kuma Matu Town na hutĩtie barabara ya rami ya Kivandini Masinga bypass buroti ya 50 by 100 nĩ 350,000 cash handũ ha 370,000. Oho twĩna mũtaratara wa kũrĩha kahora mathogora maya nĩ hamwe na title deed. Watuĩka nĩ ũrenda kũhikia mũhiki fulani njamba ĩgoka yakwa wĩ serious urenda kuhikia Mary ukawe ndaugire handu hanjikare uguo ri reke wacha nipite na haka ugakirwa ate mundu tuhuthirite ithuothe itura kinya nana huthiro ni guka mase tumura kibandi waigua kinya tuguka ukora baguru atigeragio ta iratu guku no hindi yo ri ni thu yoka ona muhiki ucio ndahana uguo niguo ni thu yoka niguo nigetha we wikirio roho wa ndire ni oragwo ni thu na thu ni arata kana ona muiritu agathia kero kiu ni kiubani ya kimaramari mundu ucio ndakwiraga tuye njera ndakwira anyitite mburi thuka aigua ananyita mburi mundu anakoma na nyamu ukoria ko na ukuraikipia kwa mama we ugagorire niki ona nguzi yako zikimwona ikora ena ngumo moikucia kauga aiko ya kirathi kiuri mburi na no guikirio roho muhikio umahike no guoka thu nigethe hinge niguo roho wa ndire ni roho uikanagirio ona ngegethi kinya kugura buroti na ni ukwendaga mundu agoka tu akwa we tambothige tambothige we horero uguo na ndakuhe gitumi niki we nduragia uka kugura na uma na mbia ciaku wa kugura ri ugaciethera undu ungi ukahuthira ciathira niguo ugate tau he athuri ha mahito gaka makisia ati marorete tene mararoraga mwena uyu ungi wa right magikuruka riu tone kuone kurakwo ati bararora the ona he ungi watwiraga ati ahitukaga githuraia gakoma tondu ati metirwo migunda me tauni tene makiurania riu tauni Nairobi gakinya githurairi riu akinyaga gwa kainama ona mwihoko buroti ikianjia cia kendagio 60 milioni 4 tanjira
riu andu kwi maigua mwihoko wa gwetwa akaigua ndayatura ona guku matu ndiramenderia ni kuri makaiguaga yeni ruta nyamu iyo nyamu iyo to no tweragwo arakarite muno riu roho wa ndire niguo wikaga o kuruta reri-ini roho wa ndire urutaga mundu reri-ini ungicomora mugithi reri-ini ri nduthiaga ringi niguo na wandu aingi ni arute reri-ini agakorwo riu ni murute reri-ini na ndangiteithika ringi muthenya wa muthe tuoka kuregana na roho wa ndire amen thiini wa ihoya niguo roho wa ndire ri rimwe no agiritie Daudi aingire itura niguo rietagwo Jabezu akigirio ni andu metagwo Jabezu kuria Hebironi niguo ungithoma thiini wa Samueli wa keri 5 Samueli wa keri 5 mundu gwitwo Daudi o hindi atuika muthamaki niguo akiuga ni eririria muno gutonya itura nina niguo na andu metagwo Jabezu makiririria makiuga ndekuingira niguo na makimwira atiri nigetha amake atigitiga kuurenda guka kuingira niguo kuria ona tutirarwa nawe akona itumumu ni kwenderio guoya nuona roho wa ndire niguo ikora ikuanite na roho wa guoya na iguoya kwi mundu tukaga guthi kwa Ngai ni guoya Ngai ndendete iguoya kuri andu merirwo matigathie Kanani na matiatharitie ni undu wa guoya na matiawete muhianano ni guoya niguo Ngai ndaruta wira na iguoya no ko wike guoya na ndu ratuthikiriria ucenjie niguo to Ngai witu ndangiruta wira nawe ndaruta wira na iguoya niguo iguoya ri guoya ri na roho wa ndire ri ciumaga gitina-ini kimwe mundu wothe wi guoya ni ari ndire ya maundu tondu anatigira umwenderie kindu we ndunyu ukamwira ino ni taitu tondu riri roho wa guoya na wa ndire ni cia nyina umwe niguo ona andu angi magakuhikania akarigwo mutumia ririaga ki ukarigwo yariaga ki tondu guoya niguo na roho wa ndire ni imwe niguo ngwikwiraga mundu gwitwo Daudi akimenyeka we ndari itheru ni njamba niguo na ni arenda kuingira itura andu metagwo Jabezu makihinga makiuga ihi guku nduratonya niguo no ko ni ugutonya mbare ria wetu gukuringa tugukurumia we kwaja tutirarwa nawe turakuneithua niguo na itumumu na cia gukuirwaga ikomie singitie moko mihuko oya ndio hathombe hau uguo ri ndu ni wega haha 5-6 ni wega riri maundu maria twaragia guku ri andu makamamenyaga tondu Daudi mundu gwitwo Daudi ri endagirio guoya nigetha agie na ndire niguo nigetha ndagatonye handu andu angi nio meyohaga ni guoya niguo ona kwi andu matangigeria undu ona omwe niguo ni guoya ndangigeria cingiura ndangigeria niguo ona hanini ndakore mbia itikore naguo roho ucio niguo tumite andu aingi mathine roho wa ndire na wa guoya na ciathi na wa thina ni cia nyina omwe ndauga roho wa ndire wa guoya na wa thina ni cia nyina omwe ni ma brothers mundu othe wi guoya agiaga ndire yondu wagia ndire guoya niguo mukuru ugoka ndire ukahikio ni thina muthuri wa ndire ri etagwo thina nene maiguaine muno mundu othe ndire tundu niguo arigagiriria na guthina niguo ndutonye kinya ta thaici kwina heo mundu uria uga atirire ke ngome ni ngukira niguo agukira inyanya negwikirite aramu wega thinacara tondu wira-ini abati gukinya thaa imwe auga akome erwo ihukira ina ndagika 15 tu ari uke hau ta muguruki thaa imwe ngiyu to roho wa ndire niguo roho wa ndire niguo urehaga thina uhikagi muthuri wake ni thina niguo handu hothe uraigua hena ndire hena thina niguo ona ya mundu aigua spiritually kwi maroho maramuoha nikio njukire ku uria waigua kwi maundu marakuoha niguo ni kuri njira ya kuhoya tukirikia ni ngumonia njira ya kwiohora niguo he maroho ma ndire niguo thoma nake muthamaki na andu ake aita
magigithie Jerusalemu makahũrane na Ajebusi aria matũraga bũrũri ũcio. Nao Ajebusi acio makĩaria na Daudi makiuga atĩrĩ, ndũngĩtonya gũkũ nĩ ũndũ andũ arĩa atumumu ona arĩa mathuaga nĩo megũkũgiria. Naguo ũguo nĩ ta kuga Daudi ndangĩhota gũtonya kuo. Bas. Erirwo atĩrĩrĩ, kũu ũrenda gũtonya rĩ. Nĩguo. Nona Jesse ĩrona harĩa. Nĩyo ndĩrakwarĩria. Nĩguo. We tũrakũneithua. Na itumumu. Na itumumu. Nĩguo. Yaani ũkenderio guoya. Yũngĩkĩ nĩyo Jesse ĩno tũkĩũragwo we. Ona aikorwo gwatuĩka we na Jesse yake haha kĩanda we na mbũtũ yake. Nĩguo. Merirwo ithuĩ rĩ, gũkũ mũrenda kũingĩra rĩ. Jesse ndĩ na wĩra wanyu. Ũguo Ithuĩ tũramũneithua. Ndarikana mũthuri wĩyo wendagĩria andũ guoya mũno no nĩ akĩhurũkire. Eraga mũndũ wa mbere nĩ wĩ mbara nĩ ĩrĩ mĩnoga mũno. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa arenderia guoya akĩhĩtia mũmakie. Ndũngĩmuona hau. Rĩu gwĩ gathuri gathire nako kũndũ kanyuaga njohi kena mbarathi na gũkũ Mexico. Okay. Rĩu mbarathi ĩkĩiywo. Rĩu gagĩthi kũra gakĩona mbarathi nĩ yaiywo. Gagĩũka gakĩũria atĩrĩrĩ, mbarathi yakwa ĩkũ? Makiuga ndĩroneka. Gakiuga mũrenda njĩke ũrĩa ndekĩte Seattle. Tondũ nĩkĩ gekĩte? Gakiuga atĩrĩrĩ, reke yage. Mwenda njokere o ũrĩa ndekĩte. Gakiuria to wekĩte atĩa? Mũtiko mũkuona. Akĩgĩtia cuba ingĩ igĩrĩ. Gakiuga ngĩrĩkia ici rĩ. Nĩ mũkuona ũrĩa ngwĩka na nĩ mũkwĩrira. Nĩguo. Nĩ mũkwĩrira. Gakĩendia guoya. Kengwĩre. Mũndũ ũrĩa ũkũmĩhota nĩ agũcokia. Mama bamsa magĩteng'era na kũu mbarathi gĩthiĩ kĩhũndũrwo. Nĩguo. Gakĩrwo nĩyo kababa. Gakiuma akĩmakio nĩyo. Gakĩũrio ũngĩeka atĩa? Ngĩinũka magũrũ. O ũrĩa ndainũkĩte. Ngĩinũka. Ingĩathiĩ magũrũ. Nĩ mũngĩona. Rĩu rĩ, mũndũ abatiĩ kwenderio guoya. To gathuri kau nĩ gatũmire andũ acio marute wĩra mũnene mũno. Nĩguo. Kũgĩra mbarathi na kũmĩetha. Eta kũmĩetha. Tondũ karauga yaga. Mũgũtũma geke. Nĩguo. Ũrĩa gekĩte na gatingĩenda. Gatingĩenda gwĩka ũrĩa gekĩte. Nĩguo. Nĩu gakinyĩrwo yoka rĩ. Gakiugire kangĩinũka magũrũ. Ũguo no twĩre mũthikĩrĩria witũ. Nĩguo. Guoya hĩndĩ ĩrĩa ũrendio ndũkoragwo hana ona atĩa. Ona atĩa. Ona atĩa. Guoya ũrĩa wendagĩrio ndũko ũhana ona atĩa. Nĩguo. No mũndũ agĩkora nĩ egũkũhũra. Tamwĩre ko kahũra rũcio. Mũndũ ona gũkũhũra ona atagĩkwĩraga. Jabenge ĩrĩ wa kũhĩngĩcana haha ũguo na ngari na wana mũno. Ngĩmĩũria nĩkĩ? Ĩkiuma. Ndio ndĩna kara. Ĩkiuma. Ĩkĩnjĩra makara mau ngũgũita namo. Aya, ngĩmĩũria niĩ. Aya. Rĩu ciana ciakwa ndacikuĩte na ngari. Na ndũngĩtĩkĩra mũndũ agĩkũhũthie. Ndũngĩtĩkĩra mwana akwĩrage atĩ. Akwĩrage baba rĩ ũrubirio. Ithe ndugaga gĩcuma. Ndugaga gũtirĩ. Na ũmenye mwana waku gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhũra. Ĩni. Honi ĩkĩendia guoya. Atĩ nĩ kũnjita. Ĩgũthagĩre ngai ndume. Yo nĩyo ndeka karahuvua. Ngĩgarĩa. Ngiuma. Ngĩona ĩcokete thutha ũguo. Yathi kũrutia nditi. Ĩkĩingĩra ngari-inĩ. Ĩngĩ. Kĩmaingĩ kũra ta mwana we. Rĩu ĩgĩikagia moko. Ciana ikĩnja. Ndĩ nĩ mnoma. Rĩu rĩ, andũ amendagia guoya rĩ. Gũtirĩ ũndũ makoragwo mahana. Nĩguo. Ona ũndũ ũrĩa wendagĩrio guoya naguo rĩ, ndũkoragwo hana ũndũ. Nĩguo. Roho wa guoya ũrehaga ndirĩ. Nĩguo. Ũgatiga gwĩka ũrĩa ũgwĩkaga. Mũndũ gwĩtwo Daudi arerwo atĩrĩrĩ. Itũra rĩrĩ tiga kũgeria kũingĩra. Nĩguo. Tondũ kũrĩa mbara ĩrĩ rwagwo kũrĩa. Ndũngĩmĩhota. Nĩona twagũthima na jeci yaku rĩ. Nĩguo. Tũtingĩkũne jeci itũ. We tũgwethera ithua. No menye ndũgecirie atĩ guoya ũcio warĩ ũũ wandĩkĩtwo haha. Warĩ mũingĩ harĩ conversation. Haha nĩ mwendete.
Kai tungĩkunengera andũ arĩa we. Aca tikwenda okue. We tũrakũne ithua na itumumu. No hau kĩanda kiuga nake Daudi akĩyũmia. Nĩguo. Akĩigĩra kĩa hinya. Rĩu na itumumu ikĩeherio. Ha? Itumumu icio itiakorirwo ciarehwo. Nĩguo. Rĩu arũire na jeshi na akĩmĩhota. Ũndũ ũrĩa wendagĩrio guoya naguo rĩ, wendagĩrio nĩgetha ũgĩe ndirĩ. Nĩgetha ũigue guoya ũremwo nĩ kũwĩka. Naguo roho wa ndirĩ rĩ, nĩ ũkamatĩte andũ aingĩ mũno. Nĩguo. Mũno. Na angĩ makamatagwo nĩguo nĩ kwenderio guoya. Angĩ makamatagwo nĩ roho wa ndirĩ to kũkũ rĩera-inĩ nĩ kũrĩ maroho mamohire. Nĩguo. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndoka kuga andũ a Ngai mohoke. Amen. Aiko he roho mũndũ aiguaga muohete wa ndirĩ na ti guoya wendeirio. Nĩguo. To tuagua ũrĩa wa kwenderio guoya rĩ, weregana naguo. Nĩguo. Ndokanagũre guoya. Nĩma. Ona ũngĩgabangwo ibango. Nĩguo. Guoya ndũkanagũre. No nĩ kũrĩ ndirĩ yũkaga ti guoya wendeirio, nĩ roho kũnyitire. Nĩguo. Ona ũkĩonaga mũndũ torĩa tũkugĩte harĩa kabere rĩrĩa batie gwĩka ũndũ tiguo arawĩka. Ndakwĩra. Arawĩka kũhĩtũkĩte. Ũndũ angĩekire tene. Ũndũ angĩekire tene. Nĩguo. Rĩngĩ bara nĩ yanjia gwakwo handũ. Mũhiki aya marugaga bara makenderia andũ acio maraka. Agateng'era akamarugĩra ũcũrũ na cabaci akagĩa customers. Nĩguo. Rĩu akauga wetereire wone bara ũyũ ũrĩa yathiĩ. Nĩ ũkanjia kũruga mweri ũyũ. Ũgakora nĩ moigwo tene. Nĩ bara ĩrarĩka. Ndakwĩra. Roho wa ndirĩ ti mwega. Nĩguo. Na nĩ ũnyitĩte andũ aingĩ. Mũno. Tũkenda kwĩra mũthikĩrĩria aiko gwĩ kũndũ ũrutaga wĩra. Na nĩ ũkoraga andũ arĩa angĩ marapromote we ndũpromotagwo. Nĩguo. We nĩ wonaga wega ũngĩgagũkinyĩrĩra nĩ ũikaraga. We andũ maikaraga mũno mangĩkona kawega. Ndakwĩra. Angĩkaraha kawega kamwe agaikara mũno. Nĩguo. Akaigua andũ arĩa angĩ no kũraha. Onake akemenyaga. Ngwĩra he njamba ĩmwe. Twathiĩte nayo kamũgũnda kangĩ gakona gũkũ Gĩtare. Tũgĩthiĩ nĩ harĩ mũkorobia. Nĩguo. Rĩu tũumĩte mawĩra tũnogete. Ngĩmenya atĩ tũtitũ no hau taũni-inĩ hau tũtithiĩ twethe tũtue matunda na haithĩ mũtiuga nĩ mwendete mĩkorobia. Twathiĩ ho rĩ, njamba ĩno nĩ yeyũĩ atĩ ndĩrĩ mũnyaka. Ĩkiuga atĩ ta tigai muone. Rĩu tiuma na inyuĩ wĩra na no niĩ ndaga mbia. Ngĩmenya tiga kuuga ũguo rũciũ nĩ ũũ. Ĩkĩnjĩra tiga wone. Ona wone mũkorobia ũyũ twaũhamba. Ũtue mĩkorobia. Ta tiga muone rori ngũgũa. Yathi igũrũ rĩ. Yaringire thĩ ĩgĩcora. Yararire na plasta. Anja. Nĩ kũrĩ andũ kinya meyũĩ. Ndĩrenda mũndũ ta ũcio nĩwe ndĩrenda tũhoe nake. Nĩguo. Kia mũndũ ta ũcio wĩyũĩ. Tite mũnyaka. Nĩguo. Kia mũndũ ũcio ta ũcio wĩyũĩ atĩ maũndũ make titamathiaga wega. Nĩguo. Tiga ũrĩa mũndũ eragwo nĩ andũ. Tondũ no makwĩre ndũngĩkĩra hana. No we thĩinĩ waku nĩũĩ. No ũkĩre. Nĩguo. Rĩu nĩ kũrĩ mũndũ ũĩ ndangĩkĩra. Nĩguo. Kwĩ mũndũ wĩyũĩ. Ndĩrarĩria acio rĩu. Nĩguo. Mũndũ ũcio auga nĩeyũĩ ndangĩkona nĩeyũĩ ona iga wĩra ũcio no gũthira. Ona gũkĩrĩ anake me gũkũ na airĩtu aiguaga nyina na ithe mamwe atĩ rĩu ndũgethe kawĩra tũkũigĩre. Ona magĩthiĩ gũkomba rũni kama kũmũhe mbia rĩ, nĩ aiguaga kũmera atĩrĩ tigai tũkũhĩtania. Ndĩrenda kwarĩria mũndũ ta ũcio. Mũndũ ũgeragia maũndũ mothe makĩremaga. Nĩ harĩ ikundo rĩkundũragwo. Nĩguo. Roho wa ndirĩ ũgathira. Nĩguo. Ũgekaga maũndũ na magetwara. Ũgathamathamaga riri-inĩ o kahora. Amen. Gũtingĩtuĩka kuma Januari ndũrĩ waikara mũkenu ũhũnĩte ũkegangara. Rĩu tũroete Dithemba. Ũrĩaga ũkĩhaũkaga. Na ndũrĩ wegangara. No. Nĩguo. Ũngĩũka ona agũraga kĩratũ cati ĩkahũra. Kara. Agũra thuti njega thĩ gũikara handũ haikare ya ũiro. O anyarirĩke. Tũraria ũhoro wa andũ ta acio. Nĩguo. Arĩa manyitĩirwo thĩ yao ya kĩroho. Nĩguo. Angĩ makanyitwo nĩ maroho ma ndirĩ marĩa makũmacokia thutha. Aiko mũndũ nĩ onaga kwĩ maũndũ mamũnyitĩte. Ũngĩona mabũrũri ma kũraihu. Arĩa angĩ maroka na makaheo marũa. We arĩ o hau ena mĩaka igana ũna. Arĩa ũngĩona nĩ ma-investire makire. Mũndũ ta ũcio nĩwe ndĩrenda tũhoe nake. Nĩguo. Ndĩrenda tũhoe na mũndũ ta ũcio. Amen. Ndĩrenda tũhoe na mũndũ ũrĩa uga atĩrĩrĩ, niĩ maũndũ makwa nĩ megucagia mũno. Nĩguo. Ke ngwĩre Saimo ngwĩre. Gũtirĩ ũndũ gwatita wanjie nyũmba.
ucoke uigue akinyire ndirica-inĩ ati he ng'ombe ciitũra ciũka gwĩthũĩra kana nĩ handũ mathiaga kĩoro nginya gũrũki nĩho makomaga nyũmba ĩyo ĩna mĩaka 10 ũkona ũyũ ti roho wa thĩna ũyũ nĩ roho wa ndirĩ gĩkĩ nĩ kĩoho nĩguo o kũrĩa warutĩte mbia cia kwanjia mwaka ũyũ rĩ nĩguo no ũngĩona cia kũrĩkia very true no to nĩ hagĩire nyũmba ĩyo nĩ yarĩirio roho wa ndirĩ ona biacara ingĩ wonaga na nĩkĩo kinya mũndũ angĩ akĩtonya nyũmba ya wĩra nĩ ũbatiĩ ĩkahoerwo na ĩkarathimwo nĩguo tondũ ũrĩa ũrarĩ ho ndũĩ nĩ maroho marĩkũ ararĩ namo nginya ya gũikara to ya wĩra nginya ũguo andũ mathamaga nyũmba nĩ ũbatiĩ ĩni gũkario kiugo kinya mũgũnda wagũra kinya mũgũnda wagũra nĩguo he mũgũnda ndathiĩte kũrathima na gũkũ Malindi wa mũndũ aya matũthikagĩrĩria mũndũ wĩtĩkĩtie ũtungatĩri wakwa ndathire last year mũgũnda ũcio arĩ mũgũnda wa mũthuri mũna Mũgiriama akawatũrĩra andũ ta 5 ũcio rĩrĩa agũrire akĩnjĩta tũgĩthiĩ na ndungata cia Ngai na tũkĩaria ciugo mũtĩri nĩ twawohora ahandaga nyanya ona angĩ no makĩhandaga no aya angĩ ciao ciumaga ta ndongu no ciake ikauma wega mũgũnda ũkĩrĩ mũrathime very true rĩu acio nĩ maraugaga nĩ tũgũgĩthiĩ okay no nani to maciaro makĩrĩ moneku kũu mũgũnda ũyũ nĩ ũragĩciara wega rĩ nĩguo ngakĩamba kũmera mambe mehoere methuthurie ngwatanĩro yao na Ngai nĩguo nĩgetha rĩrĩ ona tũgĩthiaga kũhoya maũndũ tondũ marenda mũkahoe no nĩ ani rĩ nĩ ndĩrenda kũmatonyia Ngai-inĩ tondũ ndũngĩthiĩ atĩ ũhoyo ũguo nĩ ndĩrakĩmonia ti tĩri wĩna thĩna nĩo nĩguo mambe mahoe metherie rĩu amarehe kwa Ngai rĩ Ngai nĩ ekũmamenyerera gĩcoke thingĩarĩrie mũgũnda ũcio wendaga kuga rĩrĩa wona roho wa ndirĩ ukamenya ithe thĩna ndarĩ haraihu ona caitani twaigua caitani nĩ ahingĩrĩirie maroho ma rĩera-inĩ nĩ mahingĩrĩirie irathimo cia Danieli aiko cia Danieli mũnabii nĩ ikũnyitwo rĩ mũndũ waikĩtio kĩrĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi na kiuma rĩ nĩguo no cia mũndũ hũragwo kinya nĩ mũka itangĩnyitwo ndakwĩra nĩ ikũnyitwo biũ no cia mũndũ umĩte na haha na ikuru ka Mũrang'a kana Nyĩrĩ ta njĩra mũndũ hoyaga maita merĩ mwaka mũndũ hoya maita na Danieli ahoya 3 mũthenya ta njĩra na no ũhoyaga merĩ mwaka nĩ rĩo na thĩna ndakwĩra ciake cigũkamatwo wega mũno na nĩ makaga andũ matahoyaga nĩ kũrĩ andũ matarĩ rũu matiria okagĩrwo ũguo agathiĩ sawa biũ ona ko ariganwo nĩ kũhoya mũthenya ũmwe ka thikũ igĩrĩ wiki ndĩbatiĩ gũthira wiki nĩguo ndĩbatiĩ gũthira ũtarĩtie na Ngai gũcokia ngatho nĩ kwega ũtũmaga mũkũhei akene na rũciũ agakũhe nĩguo gũcokia ngatho nĩ kwega nĩguo ũtũmaga mũkũhei akene na rũciũ agakũhe rĩngĩ nĩguo you see taguo na kĩrĩa gĩtũmaga gĩatũmire channel ĩno ya Simon K ĩnenehe rĩ nĩguo nĩ waria kana kwario rĩ ũkagĩa andũ megũkwĩra nĩ makena ũgekĩra kĩo very true wanyita tũragia kũndũ kĩwanja rĩ ũkauga andũ to nĩ akenu rĩ ingĩgeria nyũmba ingĩgeria studio wanyita tondũ andũ aya nĩ maragũcokeria ngatho ona yokona wĩra nĩ mwega Ngai no gwendaga Bagĩa ũcokerio na ũgĩcoka rĩngĩ. Ona ũngĩkĩhunjia wage mũndũ ũkiuga ameni rĩ. Ko tangĩgĩũka harĩ wambie kũrumana. Ndũgũkĩrigwo atĩrĩrĩ. Mũrumana tĩri. Ndarũciaro. Ndũgũkĩrigwo atĩrĩrĩ. Kaĩ njugire atĩa. Nĩguo. Gũcokia ngatho nĩ kwega. Mũndũ nĩ ahoyage. Na mahoya nĩ mohoraga mũndũ maroho-inĩ mau ma ndirĩ. Nĩguo. Maroho-inĩ mau ma ndirĩ na ma mĩgambo mĩarie. To gũkũ rĩera-inĩ kwĩ mĩgambo mĩingĩ mũno mĩarie. Nĩ tũrĩaria ũhoro wa mĩgambo. Topic ĩyo ĩngĩ tũkaria mĩgambo ĩrĩa ĩ rĩera-inĩ. Very nice topic. Mĩgambo ĩrĩa ĩ rĩera-inĩ. Nĩguo. Ya andũ a mũndũ. Ya rogi. Na arata. Thũ. Na ya thũ na ya kũrĩa mũndũ arĩ. Nĩguo. Okay. To itũra ta nĩ mũgambo warĩo. Okay. Ni. Tau kĩbĩra rĩ. Ũgĩkũndũ ũgĩthi kĩbĩra ũkoe mũgambo wa kũu kara-inĩ kau. Nĩ gagĩko. Kwa mũtumia. Thamaki araruga akuĩte mwana ũtarĩ thurua rĩ. Nĩ athugumĩte. Na ũngĩ ũrathiĩ kahinda harĩa. Na no maragũra. Toro hore ũthamakaga kũu rĩ ũcio. Nĩguo.
no tikibira guothe ni karaini kamwe ndauga tiguothe gwĩ kũndũ gũtheru mũno na gwakĩtwo wega mũno ni kagere mũgambo ũcio ũraria hau he mũgambo ũraria gastriti kau ũgacoka ũgathiĩ runda ũgakora mĩgambo ĩrĩa ĩraria ugacoka ukiuma runda woma uingire gĩthogoro ugakora kinya nyoni nĩ cianjia kũgamba na hinya kinya bunda nĩ cianjia kwĩgaragaria bara haya para gatagati ndĩrarĩ na hau na ndĩrona kũrĩa nĩkuo nyumba nĩguo ũgwakwa kinya bunda ĩkomete na ndĩrĩ na mũndũ ũngĩmĩũria nĩ maũndũ maya mathamakaga nĩguo ũguo nĩ tũraria ũhoro wa mĩgambo ĩyo nĩguo yo area niyo tukaria topic iwe ngikaria no muthi tukwaragia uhoro wa ndire niguo muthikiriria na mwiroreri witu njira ya kuma ndire-ine tumihoyaga na thafuri ya 35 okay ano wega Ngai rwana kiria kirwaga nani ngariurana na ria magiariuranaga nani niguo yes riu kurwana roho maroho makuoha tondu twi haha turi arimu akurutana andu a Ngai mohoke no thafuri 35 irauga atia Jehova gariurana na aria maragariurana nani rwana acio marandoithia oyango ogwata githuma warahuke ukindeithie ruta itimu kinya itimu rwarute ona rio utemerie acio mathingatite ungihoya ihoya riu ni wega tugakirutaga andu a Ngai niguo ihoya riu riteithagia mundu mbara imwe cia kiroho niguo ikanyiha okay thafuri 35 wakihoya uguo ri niguo wacoka wakihoerwo ni muthinjiri Ngai ri maundu maku makagirira niguo uguo ndoka kuga mundu wothe wina roho wa ndire Jehova arorwa na kiria kirwaga nawe amen Jehova arokundura ikundo ria rigukundikite amen andu a Ngai aingi tiga ni roho wa ndire mangire kuraihu muno niguo na riu ngwenda tuhoe nigetha mundu wothe uraigua ni munyite niguo nigetha mundu wothe uraigua kwi maundu make magire ndire nene muno gwi kundu wendaga guthina ni wohirwo ukiri andu metitwo kinya ruraya visa tuika ndiri ikadiri niguo ungiona ni arite green card uhoro wa mithiire ukadiri hakuhe kadi iri ya expire ndakwira ona ke expire ga ukire duration ile ukoragwo hetwo ni ka expire ni tondu kwina roho ri urathamaka niguo uri utarenda ukinyanire niguo roho cio andire niguo tuoka gukirira thiini wa ritwa ria Jesu amen na tuuga andu a Ngai mohoke amen na mone thayo niguo riu ithe to tukihoe no tuhoe kiongona kia muci wa matu-ini we hinya uria utoragwo ni hinya ugi wa maugi twaguthengerera ni tondu wi mwega na wi hinya Jehova no atwariria na watuonia andu aria othe manohwo ta Danieli we niwe wamohorire Jehova Ngai no watuonia andu aria othe manamakio ta Daudi rirera gwe kuhurwo ni ithua na itumumu wamuheirio camba na agitoria kinya jeci ndungata ici ciaku cithikiriire na ikerora twamaiga guoko-ini gwaku Ngai kiria giothe kimohaga twatuanga minyororo ĩyo kiria giothe kirehaga roho wa gucerithiria Jehova Ngai urokiiga haraya kiria andu aku mabatie uromanengera ihinda riao riria baba mena ihinda ria gwika wega reke meke na atiriri muthamaki twakanja ndire ciothe thiini wa ritwa ria Jesu we wakanjire Danieli ndire kanjira mutumia uyu ndire iria imũcimũrigicĩirie kanjira muthuri uyu kanjira mwanake uyu kanjira muiritu uyu thiini wa ritwa ria Jesu baba andu aku leke marahe ciani-inĩ cina nyeki nduru na maĩ mena ũhurũko na gĩtũmi nĩ ũndũ wa Jesu Kristo rĩu ndahoera kinya mĩtambo ĩno ya Simon K Jehova Ngai ĩrotherema muno ĩrwagĩrĩra muno ona ithuĩ tũheanaga ũhoro gũkũ Ngai tũtikanoke kwaria twage wa kuga na gĩtũmi nĩ ũndũ wa Jesu Kristo rĩu twahoya na twetĩkia amen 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 thank you muno thank you muno nĩ topic ĩyo na ona ndigwĩciria he mũndũ ũtarĩ wa experience ũndũ ũcio ndire cina andu aingi muno almost 100% na nikio twamaruta ihoya
ona ringi ona hunjia ona tondu ni ukoraga hihi he kaundu-ini fulani urendaga gwika ni karegucia ni kareka roho moru ndutaguraga wewe aikora nyita Danieli muna bire ajira ona hunjia makinyitagwo kwa mundu ajirie kanitha acirika moma muno guka kana moka marogu makona ni momeirwo makora omirwo ni ground na mundu ena ciugo cia Ngai biu niguo no at long last umia biu ape anyaririke kinyathia ina metiratu thutha miaka 3 kona kanitha ne hada no gakiona Ngai ni amwamurite niguo no gatagati gake na wa murwori hakigia ndiri niguo ona ini mundu akinaga rwimbo rwega na rutimenyeke very true thutha miaka 10 ukaigwa ndu manjia kuruina ni ndire niguo kana warone mundu ungi rugapiki ndakwira what watungira mundu ungi rugathie biu we waina ona ki no so wanyu na andu aitura maru na andu anyu family yanyu umeraga ni ndirainire no korwo warone Saimo aruine no ndire cia githemba niguo maroho mau nimo ngukite tukumithie amen turi andu Ngai ni ohoraga andu ake ni twaheana example cigana ona cia andu aria manoho makiohoragwo niguo nigetha tuthiktumiririe muthikiriria atiri hau ari tihoe gutura na ndakarikia tore andu mendaga niguo muthikiriria we ndukarikia na mwirori ndukarikia tore athu ciaku ciendaga niguo ndoka gukwira we ukarikia tore Ngai endaga amen kuria Ngai endaga ukinye no ugukinya amen regardless maundu maria makurigiceirie niguo nikio ndoka nigetha tukume roho andire na ni twahoya amen maundu makiagire na twitikie roho cio ni mukume na tuthome ibuku riri kana tuhoe ihoya riri Jehova gariurana na aria maragariurana nani tuthome Thaburi 35 rwana acio maranduithia oyango ogwata itimo githuma warahuke ukindeithie ruta itimo ona rio utemerie acio mathingatite tajoke wa ihoya rutha kenda cio tuko maroho macio kai matagwikorwo ma njiraga andu kinya magokagira kuhoya tuko niguo to ndirameria nyamu iria njuru ciukiraga utuko ona rogi na ici niguo turaririe hindi niguo turaririe uguo nayo okiraga hindi yo maroho meriera-ini ri nayo goka kurwa na maria mothe marwaga nigetha Ngai akuhotanire amen nguheana ritwa riakwa ruto ni tuhoete ngwenda ona uheane namba yaku ya thimu ni wega tondu Ngai ni akuhete ugi uyu ri wa kuhota kwaria uhoro wigie roho uyu wa ndiriri uguo na mundu ura experience undu tocio muturire-ini waku ri wake ri ni njui angikuhurira thimu muhoe no ndimuteithie kana umutare ri uria gwika ona ni ndaragiria andu atiriri ni ndaragiria mundu ona hoya ngacoka gakimutaria mutaratara niguo mutaratara wa ihoya mutaratara tiguthie wingiriri ihoya mutaratara mundu akihurire ngagutariria mutaratara na andu aingi makohoka na makona wega amen Neni Reverend Ayubu Gicege wa Hemani. Namba yako ya thimu ni 0725 29 29 00 0725 29 29 na beyo no uhurire nayo no nyandikire SMS no ni WhatsApp kwanja WhatsApp ni njega muno no ni WhatsApp no kanyandikira your prayer request hau uguo niguo tondu nie ndire undu ungi nyendete ta kuona andu a Ngai mohokete niguo no na muhuri wa mubira anyitite mubira uguo agacenga akagutha mbawe kaingira akona andu kuria makiugiriria ni gukena uguo akenaga ni niguo ngenaga nyonete mundu rari muohe muohore amen nikio nda mera kinyoria mari hoyaga niguo na be mundu no ahurire nayo na every Wednesday ni koragwo haria githura igia 45 niguo haria mukawita go CEO mundu agicuko haria 45 uikuruke uguo maguru hau ngari cia thika ikuagira kiwanja-ini kia marori ma muthanga he mukawita go CEO ngoragwo kukuma rucini thaa 3 kinya thaa 9 na tutirihagia mundu guyuka kuhoerwo kana mundu guyuka kuria undu very true no mundu agikanagio ukihotha mundu ukuhotha ndakanagio niguo uguo gwira andu Ngai amarathime muno na meke wega na agie na undu wa kumarathima amen asante amen ni gucokia ngatho kuri andu mahurire thimu maiganona okay na no tukiaritie nao niguo
mundu teithio ria renda ni ndimuhe ngiona kunjoya ibuku rina riugaga atia ngamuteithia niguo ndu muna ungiite ri igika atia mwana wakwa first born yahana ngakwira tugwika u niguo ni turi ukatwarie kinya horo wa first born marigithathi uria iteguragwo thina-ini ni mateguragwo thina-ini tondu ma first born namo ni macemanagia na maundu maingi muno Kaini ri na Habili no ari irigithathi atari Kaini no onire thina ni Kaini Esau na Jakubu no ari irigithathi ni Esau no ambire kunyaririka no be na njira nene Manase na Efraimu maundu mau ni turiuka kumarutana ruo rwa marigithathi no ria makuragwo ruo ruu to tiruo rutangimunyika kwanja Ngai ugaga ikona horo thire niguo turirutana migambo yo twakiuga amen Ngai akirathime andu ake ni ameke wega amen Ngai amurathime muno na riria wakiona namba yo gakimihũthĩra wega aranirie na ndungata ĩno ya Ngai tondu nirakimenya maundu maingi we wohetwo we uraigua ta ura experience delay muturĩinĩ waku just call that number mwaranirie na Reverend na turikirie hau na njuge Ngai wamwe amurathime na mwike wega nitumwendete muno Ngai akurathime muno Reverend ndu ona wagwitikira guka kwarania na andu aya ona yoge na ihinda riega na Ngai akumenyerere amen ani gacokia ngatho niguo nikuhe kanya niguo tuti andu othe ungithii ukirogota gukihea kanya very true thank you muno ungiona mundu agioka guku ri menya Ngai ni kiti ati ni amuthurite niguo etiguo thank you asanteni sana Ngai amurathime muno na mwike wega thank you Shamba ni Title Golden Dreams Land and Properties Limited kabuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũheani wa title deed gwĩkũngũĩra mĩaka ĩna ya wendia na ũheani wa title deed tũragwĩtĩra Matu Baraka Gardens Phase 4 dakika 5 tu kuma Matu Town nĩkomeire barabara ya aremi ya Kivandini Masinga bypass nĩ buroti cia 50 by 100 naguo thogora nĩ ciringi 350 cash na ciringi 450 wagũra na installments kuona buroti ni o muthenya waraniria na ithuĩ tuhurire thimu namba 0727 004455 kana 0743 422222 Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA.